Ni mambura ma mwanya maria makoretwo magitabanio gatagati ga bururi wa Kenya na Tanzania kwa ihinda ria miaka 5 mihituku. Atongoria matiganite kuuma gitaru-ini giki o hamwe na amenyereri a maria maturigiceirie ni marekinyitie mamburaini maya maria maratabanirio kiharo-ini kia Bomet. Atongoria thutha wa uria ungi ndumiriri irari bata wa kumenyerera runyanjara oro hamwe na ruui rwa Mara ruria rutambite kuma mutito-ini wa Mau kugerera Serengeti o nginya iria-ini ria Victoria. The protection of Mau is not a choice. It is something that we must do. Lazima tuhakikishe Mau forest remains. Minister wa Mai Eugene Wamarwa ni eranĩire ati thirikari nene ni ikunyitanĩra na thirikari cia kaunti cia Nakuru, Kericho, Narok, Bomet kumenyerera Mara oro hamwe na kunina mathina megie mai. Bururi wa Tanzania ugite ni uguthie na mbere kunyitanĩra na Kenya kumenyerera Mara kuona ni igunaga andu aingi kuma bururi-ini ucio. Wakati tunasherehekea kwa mara ya 5, ujumbe ni hifadhi ya Mara ni jukumu langu, ni jukumu lako, ni jukumu letu. Wiguano wa kumenyerera Mara ukinyanĩirio rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya Irathiro na magetikaniria gucemanagia tariki 15 o mwaka gukunguyira uhoro uyu. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.